Mũrege gũka ũguo rĩ, ndiũĩ ndiũĩ arrogance yake ĩkinyĩte ha, kana nĩ mwĩtĩo, kana nĩ ũrimũ, kana nĩ kũrigwo, Mũrage ona ndoririe andũ mũrĩaga. Ndarĩ na wĩra wanyu. Okire arũgarũgĩte ũguo. Kiugo kĩa mbere oigire, niĩ ndirĩ na mbeca ndĩramũhe. Hĩ! Tũkĩamba tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, ka tũgũkaga gũkũ gwĩtia mbeca? Ka tũkĩte maita maigana gũkũ gwĩtia mbeca gũkũ woiga atĩ tũkaga gũkũ gwĩtia atĩ ndũrĩ na mbeca ũgũtũhe? DCI ũrĩa warĩ hau twarĩ nake rĩ, nĩ aiguire na nake akĩinama, ngwĩciria nĩ arigirwo egũcokia atĩa. No kuma mũrage oka ndagĩka ĩyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ waririe, twageria kũmũria ciũria, mũndũrũme araria akĩrũgarũgaga ũguo ta mwana akĩrutaga nguo, ĩ nĩ ũrĩa hihi mbeca cikĩrĩ nyingĩ, kana hihi no no gũkĩrigwo. Ngacoka ngona yarĩ tactic, arehe tarĩ sarakasi, eh, ndĩ mũndũ sober nĩ mũkũhota kwaranĩria. No ũyũ rĩ, oka na sarakasi rĩ, mũtiĩhũhania nake. Koguo rĩ, tuonire tarĩ kaũndũ arĩ nako, nĩguo tũtikamũrie kĩũria, tũtikorio ũũ, tũtikorio ũũ, nĩguo ndakehĩngĩce. No gũkĩrĩ o ũguo, no twathire na mbere na kũmũ press. Nĩ twakuĩte mwanake ũrĩa watwĩrĩte Jose arĩ wĩra hĩndĩ ĩyo. Na twathiĩte nake nĩguo purposely atuonie atĩrĩrĩ, tondũ we mũrutaga wĩra nake gũkũ rĩ, mũrutagĩra wĩra ha na mũkomaga ha? Reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio twamwĩrire we aria, akiuga ĩhĩ njĩtagwo ng'ania, njĩtagwo Sami, na tũrutagĩra wĩra haha na tũgakomanga haha. Ah, mũrage arũgire akĩũria atĩ atĩa kũ? Akĩũrio nĩ nĩ DCI atĩrĩrĩ, we ta twĩre mwanake ũyũ nĩ ũmũĩ? Ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, ndũkĩreke akĩarie. Angĩkorwo nĩ ũmũĩ nĩ arutaga wĩra gũkũ rĩ, reke arie. Akiuga aca, aca gũkũ matikomaga gũkũ anga kĩ ciathire ciaikũ. Why? Akĩaragia gĩthũngũ gĩtaraereweka. Anyway, point ĩrĩa yarĩ ho rĩ, ĩrĩa twendaga kũmenya rĩ, nĩ ĩno mwanake ũyũ oiga, marutagĩra wĩra haha, magakoma kũ? Haya, nĩ kwarĩ ũhoro wa ngui, tondũ harĩa mbere nĩ moigĩte arĩa mathire mbere borithi iria mathire mbere gwĩka investigation ciao rĩ, mũico ũhoro macokire kuga atĩ nĩ mwĩrĩ wa ngui woneka, koguo ti mũndũ. Na riboti ĩrĩa mandĩkĩte rĩ, ona ya thaa ici ĩ bairũ-inĩ rĩ, atĩ kĩrĩa monire kĩahĩrĩire kũu nĩ ngui. Nĩ gwatuĩkaga ngui ĩno rĩ, nĩ ta kũrehwo yarehirwo. Ona andũ arĩa marĩ hau area nĩ moigaga ũguo. Atĩ ngari yoimire ũguo ĩgĩthiĩ na mwĩrĩ, magĩcoka magĩcoka na ngui. Ningĩ ta ona mũndũ atakĩrĩ mũgĩ mũno rĩ, nũ ũrĩ wona ngui mwaki-inĩ? Atĩ ĩgũkĩte kũhoria mwaki? Koguo nĩ kwarĩ na ga story ta kau. Na nĩkĩo twendaga rĩu nake mwanake ũyũ rĩ, atwĩre marutagĩra wĩra haha na maikaraga ha. Tondũ nayo ngui ĩyo gwacokire gũtuĩka atĩ harĩa Jose arutagĩra wĩra rĩ, atĩ noho ningĩ yakĩrĩ. Rĩu nĩwaigua tũgakĩrigwo, kaĩ njũgĩ atĩ ĩno ĩramenya harĩa mũndũ ũrĩa ũrethwo nĩho ĩrathiĩ gũikara. So tũkona hena kaũndũ karahithahithwo hau, na Ngai nĩ egũtũteithia tondũ DNA ĩno twetereire rĩ, tuone nayo ũrĩa ĩgũkiuma. Tuge gathabarĩ gaka ka Jose nĩ karitũ, no kũringana na mahoya ma ũmũthĩ, nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtũhe anja. Thank you.